Matongoretio ni mutongoria wa ringi bungeni ya kaunti ya Kirinyaga Murango, MCA ya mamenderiri ruhonge rwa wathani kaunti-ini iyo, kuria maugite rutikoretwo rugitia ndereti iria ikoretwo ikihitukio bungeni ya kaunti iyo, makiria ndereti ya mbeca cia bursary. Bursary, bungeni ikoragwo na binya kwa allocate bursary. Na ni umuthi ni twacira na tugambire turabitukia. Icio tutirapoya, tondu ni ithue turakanirio mwaki. Na tondu tubitukagia bursary na gutirio turi ni icoka kubanwa ri. Nikyo turugari tariri no nginye ibano nikaba mondo acio mothe meketea marugame kemuri ikibano taitu na mbasari no nginye ibano na riu tuga mwaka muku no nginye wandi ibano milioni nya katurume ithano icio no nginya bauga tirondo turaririria o wandi o wandi MCA ya maugete kuringana na uthuthuria kaunti ya Kirinyaga ni mwe ya kaunti rito gureti hari na bane ni arutwo gutiganiria mathomo uduria maugete umanite na thirikari ya kaunti okwa kurekereria kigina kia basari kiria gifatie gutithiriria magana ma arutwo tarere turekereria mbia singe 1920 milioni 70 maramunya maratigia milioni 25 25 turagana atia Kirinyaga kigima ngiri magana mugwanja ondia kwando ni mekwega na ndu ngiri gere nguthi kumera atia na kitika mekunumia kio ni kio turuga atiriri tuna thiro wa miaka iri na budget ino ingi ukitare kitu ta minister aba turamwira mondo aria turenda makomba budget ine ni kuri bathire wa mbasari wa andu maitu makirinyaga handu ini hake waiguru ni amenereri kinyaririria ma MCA akiuga maragiria kuhurana na mifago ya thirikari amuhide inirire thirikari ya county yo drina beshiri ya MCA maretia kuona iri mihang'o ini ya kurihathiri wa county yo wa mwigana wa ciringi mirioni 113 iri ikoretwo ikiongerera o mwaka na kiria gitumite bursary icererwo ni undu wa budget iria ikoretwo igicenjio kuria national government na budget cio the sia bururi mugima ni ciacenjirio na tukirwo ona icenjetio no mwaka twikire besha cia kuriha pending bills niru tutiekirite besha cia kuriha pending bills Kirinyaga na Kirinyaga minimum iria twiritwo no mwaka turihe mweri uyu ni milioni 116 cia pending bills kwoguo no mwaka tungiokire tucenjie ki budget na wacenjia budget no mwaka umicokie ningi bunge mamihitukie niguo riu tuthie na mbere na gutumira besha Ni Ngucanio ironekana guthii na mbere kuria MCA maugite marenda ciringi mirioni 70 niguo kugacirithia githomo mwena ucio o hamwe na gutabania mihang'o ya gukuria kaunti iyo kuria nake Waiguru augite MCA aya niyo maregete kuhitukia budget njeru iria thirikari yake ikinyitie mbere ya bunge ya kaunti iyo undu uria riu urugamitie maundu maingi kaunti-ini iyo Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni